Harĩa gatĩ-inĩ we because everyone has a past. Ona ngi yake irio nĩ ĩrĩkĩ Tene wayo. Ndio, na nĩ ya ndukũ ici. Nĩ ithathatũ kana nĩ mũgwanja? Ngwĩciria ikoragwo ithathatũ. Mũgwanja rĩu nĩ iria rĩu cikaragĩra boda. You see, I was watching the unfolding of the coming of the FIFA World Cup trophy. Oh, yes. Gĩkombe kĩa World Cup. Ndio gĩgũkũ bũrũri-inĩ rĩu. Ĩ, nĩ gĩgakorwo gĩakinya ithaa rĩa thaa 6. Yes. Gĩgũcoka kĩamũkĩrwo kũrĩa State House nĩ His Excellency the President of the Republic of Kenya. Mũthuri ti mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta. And he is the only person. The only person who will touch it. Gũkĩhutia ũguo na njara. Yes. No mũgathe ũgũkĩhutia. No mũgathe. Ona arĩa makĩrehaga makĩrehaga na gloves. Mũgathe rĩu no akĩnyite na moko make we mwene. Yes. Nĩũkũririkana nginya baba kwĩ hĩndĩ gĩokĩte hĩndĩ ya Kĩbakĩ. Baba waje hata mimi shika kidogo. Gotoka. Ah. See, the World Cup will be in Qatar. Oh, yes. Rĩu gĩkombe nĩ kĩrathiũrũrũka among the countries. Andũ mathi magĩkĩona. It's also publicity for the event. Yes. And na gĩkombe kĩu ti gĩkombe kĩa mũcethoro ũguo tondũ I think it has a, no, I'm sure it has 18 karat gold. Nĩ kĩa goro kĩo. Rĩu ũngĩũria njũũ kĩrĩmie 18 karat gold rĩ, nĩegũkwĩra ũhoro ũrĩkũ? Ũcio. Kana mũthama. Ĩĩ. Yes. Gĩtirĩ goro mũno tondũ gĩũkaga kĩndũ around $20 million worth. Atĩ? $20 million. $20 million. Yes. Icio nĩ mirioni 200 me mbeca cia mbia cia Kenya. Ndio. We kiro rete kiro 7 cia thahabu pure. Pure gold. Oh yes. Rĩu nĩ ũgũkorwo ĩ gũkũ. Andũ nĩ mathi makahũrwo mbica nakĩo hi harĩa KICC. No rĩu ahũrwo mbica marahũrwo kĩ ngirathi thĩinĩ. Tio tware. No na he andũ ũtangĩrũgama hakuhĩ nakĩo. Yes. 200 over 200 million. The one of the most expensive trophies in the world. Which takes me back to back in our years. Twĩ cukuru rĩ. Nĩ kwarĩ kĩndũ gĩetagwo awards and presents and recognition of exemplary Performance. Yes. Rĩu gwĩ cukuru mahotaga gwĩkinyĩria gũkorwo na internal trophies na itiarĩ nyingĩ. Gwitũ kuo ndĩ kuarĩ no nĩ high school. Ndauga primary. He primary. We high school nĩ wakoraga bũndi maikara thĩ makauga niĩ nĩ ngũgũra gĩkombe kĩrĩheagwo mũrutwo ũrĩa ũrĩtongoragia kĩ mathabu. Mathabu. Kana whatever whatever. Kana best improved. Yes. But most trophies were basically external. Yes. Na ndĩrakwĩra trophy ndĩakoragwo mũcetho kwanja mũthiĩte rĩu ta drama club. Yes. Kana music. Mũkahotana mũkaheo gĩkombe. Trophy mũkainũkia trophy. Kĩna matũ mũranyita matũ. Na nĩ rĩu kĩa matũ rĩu nĩ kĩu nĩ gĩkombe kĩnene. Yes. Nĩkĩo gĩkoragwo na matũ. Gĩkombe kĩmata kĩacuragio nginya ribbon ũ. Acio kwĩ macukuru mathiaga tournament ta icio makamenya wega kĩrĩa gĩ gatagatĩ gũtirĩ hĩndĩ mũgakĩhota. No ũhoro ũcio nĩ wamũkenagia mũno. Rĩu ciaigagwo harĩa ũguo ageni-inĩ. Mũbira ũkĩhũrwo. Yes. Ngamenya kĩrĩa ma no andũ marĩthi nakĩo. Andũ. Mũbira wĩ first half mũgũthĩtwo mbaũ 4. Mũkamenya kĩu nĩ mwamba mwehera rigi-inĩ ya kĩ? Ya gĩkombe. Inyuĩ no participation. Yes. Mũgacoka rĩu mũgakiona timu ĩrĩa yacinda magakĩoya igũrũ rĩrĩ. You see, there were small trophies, especially thukuru iria ciakorwo nacio intano. Trophy twaheagwo the most improved. Na most improved nĩ ahũragĩrwo rũhĩ mũno. Mũno. Ndĩ ũcio nĩ ara represent jeshi. You see, most improved na ngwĩciria twarauga ũguo rĩ. Yes. Ndĩrĩ hĩndĩ yakoragwo na defending. Ĩĩ, hĩndĩ yarĩ. Ndĩarĩ. Ndĩarĩ. Nĩ rĩmwe rĩmwe rĩmwe. Rĩmwe wehereire. Yawe yarĩ revolving. Oh yes. Wakinya ũkaigua. There were some students who went to Kahuhia. And they did us proud. Kwanja mũngĩacokia na kĩndũ gĩtagwo shield. Shield. Yes. Hey. Shield muke nayo guo. Atä må rarä music festival. Yes. Wĩna folk, traditional folk dance. Oh yes. Entitled kare ga nyina. Ĩĩ. Muguka na shield parade-inĩ. Ĩĩ. Ona mwaki exemptagwo punishment wiki ta 3. Ĩĩ. Yes. Ĩĩ, nĩ ũrĩa mũrehete kĩndũ kĩa goro. Watho ũkahinga ritho rĩmwe Ĩĩ. tondũ nĩ mũrarehire shield. Ĩĩ. Yes. Ehe. Ũkanyita ũguo shield. Ĩĩ. Na rĩu gĩkombe gĩkĩ gĩathumbũra mũndũ rĩrĩ, arĩa makĩhotana rĩ, Ĩĩ. ndũĩ weciragia rĩu ũrĩa ũkwamba ũkĩinũkie ũkagane mũciĩ. Ũkonia andũ rũkorwo ĩ bongorara. Akĩnyita. Ĩĩ. You shall give it to Mrs. Musemi. Kana ngorwo nĩ kĩndũ very precious. Yes. Ĩ kana rĩu ta rĩu shield nĩ mwarehe. Yes. Akĩrwo rĩu Goni, you are the head of that team. You present the shield to the school principal. Oh yes. Ĩgathiĩ gacurio harĩa. Ĩĩ. Nĩ shield nĩ ciacuragio. Ĩĩ. Kwa principal. Ĩĩ. Yes. No na ũhoro ũcio wa we nĩwe warehire shield ĩyo kũu rĩ, Ĩĩ. nĩ wagũteithagia mũno wĩna macira. Thitango ikahũtha. Yes. Waigua mwarimũ auga, why are you behaving like that and you brought us this shield and that trophy? Can you go to class and don't repeat? Ũrokorwo ndũrĩ kĩndũ wanahotanĩra thukuru. Cira waku nĩ ũkũimba. Acio rĩu ũmwe wa arĩa mathũkagia rĩtwa rĩa thukuru. Wĩ mũrigo harĩ the good reputation. Of the institution. We cira waku nĩ ũkũritũha. Yes. Ĩĩ. I'm telling you. Thaa 7 na 41. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ NIBS Technical College. Gũkũ NIBS Technical College twĩtĩkĩtie atĩ gĩthomo noyo cabi ĩrĩa ĩhingũragĩra mũrutwo golden door to freedom. No gĩthomo gĩtarĩ na morals no ta meri ĩtarĩ na